Mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura na gũcũngĩrĩria hathara nene o ũndũ ũmwe na ikuũ ndĩgũkĩaga yatĩra thutha wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kũruta mũkana atĩ mbura ĩkura nginyagia mweri wa kana mwaka ũyũ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte arathi a rĩera marute mũkana kũrĩ andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ o ũndũ ũmwe na arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa kũrĩ irĩma. Rukiuga atĩ aya othe marĩ na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro o ũndũ ũmwe na ituĩka. We need to be on the lookout in places, the Aberdares, Slopes, Mount Kenya, the Nandi Hills escarpment, the escarpment in general, all those areas that have steep slope and are receiving heavy rainfall. Don't drive into deep waters, even when you're in your vehicle. People tend to get this false sense of security when you're in a vehicle. Akiaria kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ na Kameme TV, Samũro Mwangi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa rĩera nĩateanĩirie mũhuhu atĩ kũhota gũkorwo na kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩgũcũngĩrĩria hathara nene. Nĩkĩ Madagascar ithaa rĩrĩ tũraria na gĩgũthiĩ na mbere gũthiĩ na mwena wa south, gĩgũthiĩ na southwards. Rĩrĩa kĩhuhũkanio kĩu gĩtigũka na gũkũ tũrĩ, no mbura nĩgũthiĩ na mbere. Mbura nĩgũkorwo ĩkiura mĩena mĩingĩ, mĩena ya Nairobi ũguo, gatagatĩ ka bũrũri, mwena wa Rift Valley na mĩena ya Nyanza na Western Kenya, kũu guothe nĩgũkorwo na mbura. No na kũrĩ ũguo, Mwangi nĩaugĩte mbura ĩno nĩgũthiĩ na mbere na kura nginyagia mweri wa kana. Icigo-inĩ ta cia Nairobi, Rift Valley na icigo ingĩ iria ciamũkagĩra mbura nene. The rains are still with us and they should continue for the better part of this month, part of April and also part of May. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rũrũ nĩ rũtarĩte arĩmi matigetĩkĩre mbura ĩno yũrĩre thĩ ĩndĩ maitĩke mĩgũnda-inĩ yao na kũhanda mbegũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.